Aya nĩ aikari a Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa no gũteta marateta nĩ ũndũ wa wagi wa barabara o ũndũ ũmwe na kwaga maĩ ma kũigana, kuona ingĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kwĩyenjera ithima cia maĩ. Aikari aya maugĩte ona thengia wao gũtũũra meragĩrwo barabara njega hamwe na ya arami ya kũmateithia gũtuĩkania matũũra matiganĩte, kĩu gĩtũire kĩrĩ o kĩroto kũrĩ o. Ithuĩ tũtirĩ tuona itinga rĩa ngirĩnda gũkũ, ona kamondi tũtirĩ twakona. Na kũrĩa aikari makoretwo makĩona maĩ manini ma kũmahotithia kũrĩma indo nini na maĩ, wagi wa barabara ũgakorwo ũkĩmauna moko, kuona imwe cia indo ciao ithũkagĩra mĩgũnda-inĩ ona kana gũkinya thoko irĩ thũku, nake mũrĩmi agatigwo o agĩtara hathara. No twereirwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami, twĩkĩrĩrwo nĩgetha irio citũ ihotage gũkinya thoko itarĩ thũku. Aciari a gũkũ, athuri na atumia arĩa akũrũ nĩ monete ona handũ ha kũracĩrio mbũri kana ng'ombe kana ona njohi, nĩ maugĩte ona ka mũndũ ũramarũmbũiya nĩ kaba maracĩrie bunda, nĩ tondũ bunda nĩcio ciamateithagia. Mateta ma aikari aya mokĩte o rĩrĩa atongoria na anyiti itemi harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio wa Ndaragwa macakaĩte kwĩgucia harĩ gwĩkĩrwo kwa rami barabara-inĩ nene ya kuma Kariamukaka Shamata o nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Koretwo tukĩrwo nĩ gũthondekwo ndemu kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ, na no tuge ũhoro ũcio ũteng'erio na ihenya. Mũndũ woira gĩtĩ handũ hakwa oka akiuga ndemu ĩyo ndĩngĩnyuo, maĩ macio matingĩnyuo Ndaragwa. Njuge wega biũ, maĩ macio marĩ na intake ithatũ. Intake ya mbere yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo Ndaragwa town. Intake ya kerĩ yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo gwa Kũng'ũ, na intake ya gatatũ yarĩ yũke mairo 4 ĩthiĩ Nyahururu. Atongoria aya matetete makiuga itũũra rĩrĩ rĩa Ndaragwa norĩo rĩtarĩ na barabara ya rami ĩtuĩkanĩirie na kũgomania aikari thutha wa mwako wa barabara ya rami kuma mairo 4 nginya Kariamu gũthata thikũ nini tu thutha wa mwako ũcio kwanjĩrĩria. No rĩrĩa mũthenya tukaheo rami ya kuma Ndũgino gũthiĩ mairo 4 na iria ingĩ ciĩ Ndaragwa ya kuma Gĩeterero yambate nginya Faith, yuke rupu yuke umirire haria ha mahehu, andũ a Ndaragwa nĩ ithuĩ tũkũhe bũrũri wa Kenya irio. Na watongoria arĩa makoretwo makinyotera iturwa cia ũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo makĩũria gwĩthemana na kũingĩria ũteti harĩ tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori.